Nĩ mũrimũ ũkoretwo ũthĩnĩtie arĩmi a kabici kwa ihinda matũra matiganĩte ma Kinangop makiuga mageretie kuhĩra ndawa itiganĩte matekuona umithio. Ndariri cia mũrimũ ũcio nĩ kabici kũhoha, kũgũithia mathangũ na mĩrigo kũrehana ta ngwacĩ na thutha-inĩ kũma. Na rĩu gũkũ gwĩ mũrimũ watũkorire no tũkorete na nĩ mũrimũ mũritũ mũno wa mboga ĩkiuga ĩkũre kana yanjia rĩu kũgĩa mboga rĩ, ĩkanjia kũgĩa manyamũ mahana mathundo ĩgoka ĩhohete ĩkuĩte ĩhohete ĩkuĩte na mathundo mau nĩmo maya, na nĩ mathundo mena mũrukĩ mũru mũno, na mathundo mau ũmenye ti mathundo mega rĩ, ng'ombe ũngĩmĩkĩrĩra iboga rĩrĩ ũmĩnengere ndĩngĩtĩkĩra kũrĩrĩa. Mũrimũ ũyũ ũrahanda mboga, warĩkia kũmĩkĩra bataraitha nĩguo ĩranyitwo nĩ mathundo, na rĩu mboga ici tũgeretie gũciĩkĩra nginya raimu na nĩ iremete. Rĩu tũrarĩma njũgũ, rĩu ithuĩ tũrĩ andũ ahinyĩrĩrĩku na no tũkĩhoe thirikari angĩkorwo harĩ na ũndũ ĩngĩhota gũgĩtũteithia ĩgĩtũteithie nĩgetha tũgĩcokerere ũrĩmi ũyũ witũ, nĩgetha tũkĩhote gũthomithia nginya twana. Rĩu morĩtie thirikari ya kaunti ĩno gũtũma ataaramu a ũrĩmi mwena ũyũ nĩguo mamenye kĩhumo na kĩhonia gĩa thĩna ũcio matanathiĩ hathara makĩria. Tũgeretie atĩa kana atĩa gũkaĩra andũ a thirikari na agriculture thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, twanageria kũmwĩta ndaigana gũka agatwĩra ng'ano cia tĩri makua maticokagia riboti, na rĩu nĩ hĩndĩ tũrorete gũthiĩ mĩaka ĩrĩa magĩtwĩraga ũguo. Area ĩno mĩgũnda mĩingĩ nĩ mĩrwaru mũrimũ ũyũ wa mathundo, na mũrimũ ũyũ kũrariga kana nĩ mboga cina thĩna kana nĩ bataraitha kana nĩ tĩri ũkĩrwarĩte, tondũ mboga ĩno ona wamĩruta natharĩ wamĩtwara mũgũnda ĩreterera ĩkĩrwo bataraitha nĩguo ĩranyitwo nĩ mũrimũ ũcio. No ataaramu a ũrĩmi maugĩte mũrimũ ũcio umanaga na ũrũrũ wa tĩri, maĩ kwaraha mĩgũnda na kĩhonia nĩ arĩmi metheme kũhũthĩra bataraitha kana thumu wĩna acidi nyingĩ. Thirikari ya kaunti ithuĩ no tuge hatirĩ ũteithio tũteithĩtie, tondũ niĩ ndĩ mũrĩmi nĩ nĩmĩte makĩria ma mĩaka 10 na kĩndũ, o hakuhĩ mĩaka ĩrorete 20, na niĩ ndirĩ ndona obitha wa ngirigaca gũkũ gwitũ, koguo tũtirĩ na mũndũ wanatũ advice. Thĩna witũ nĩ ũyũ, tũtige kũhanda indo ici tũkĩhanda ici ingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.